Gĩkĩro gĩa kwĩyũkĩrĩria kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ nĩ yambatĩire na gwĩkĩra guoya anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũũ nĩ kumana na wongerereku wa andũ kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ ng'ima WHO ũkĩonania makĩria ma andũ 376,000 nĩ magwatagwo nĩ mĩrimũ ĩno o mwaka. Gwa kahinda karaya, mũrimũ wa HIV and AIDS nĩ ũkoretwo ũkĩonekana tarĩ guo ũgwati mũnene harĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Ũthuthuria ũyũ ũkiuga mĩtũkĩ ya hathara ya mĩrimũ ĩno ĩngĩ nĩ yahũrĩte thĩ kumana na gĩkĩro kĩrĩa ĩrarurumũka. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũgwati mũnene mũno wĩ mbere itũ. Ta rĩu kũrĩ ũndũ ũrerwo eh, we mũnene gũkerwo atĩrĩrĩ natharĩ nĩ kũhingwo irahingwo tondũ airĩtu aitũ matingĩciara ona gũkinyĩte hĩndĩ ũngĩrekereria anake 500 na airĩtu 500 no meherie indo ciothe vikwazo cia kuoha nda no ũkorwo nĩ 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 30% mangĩoha nda mathatire nĩ ũndũ wa njamu icio cia mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte na mĩtũkĩ nĩ hamwe na chlamydia, gatego, trichomoniasis na syphilis, gũgĩtuĩka mũndũ ũmwe harĩ 25 thĩ ng'ima nĩ arĩ na ũmwe wa mĩrimũ ĩno. Maũndũ macio ma kuonana kĩmwĩrĩ marathiĩ makĩongererekaga na nĩ marathiĩ makĩũragaga andũ mũno. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ ta thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩyo ĩthirĩte thĩinĩ wa thĩ, rĩu ngwaria na statistics cia thĩ, andũ makĩria ma 600,000,000 nĩ maragĩte na mĩrimũ ĩyo. Andũ 127,000,000 nĩo ica ikuhĩ manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa chlamydia, gatego na 87,000,000 na syphilis andũ 6.3,000,000. Bũrũri wĩna danger na no nginya kũrĩgĩa na conference. Nĩ gũthaitha mũno thirikari. Ũgwati ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ riboti ĩno ĩrauga nĩ kwagĩte mĩtaratara mĩega ya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mĩrimũ ĩno, mũtharaba ũyũ ũgĩkuithio anyiti itemi gũkinyĩria mũingĩ ũtungata wa mwĩrĩ o harĩa marĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩrarehe mĩrimũ ĩyo na gĩkongerera mũno nĩ lifestyle. Ta rĩu atumia aitũ rĩ, nĩ mamenyerete kaũndũ koru mũno na nĩ ngũmakania kuoyaga tissue paper makamĩkĩra ciĩga-inĩ ciao cia ũciari. Maroya tissue paper makauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ manungaga mathugumo. Tissue paper nĩ njũrũru ona kaba rĩrĩ ũnunge ũnungio nĩ kĩndũ kĩngĩ ũnunge mathugumo handũ ha wĩkĩre tissue paper, tondũ tissue paper rĩ nĩ recycled paper. Mĩrimũ ĩno ĩngĩaga kũrigitwo yaya gũcũngĩrĩria mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ ta mĩrimũ ya ngoro, mũnyiginyigi, tombo gatagatĩ-inĩ ka mogwati mangĩ. Ũgwati ũrĩa mũnene nĩ mũhũthĩrĩria wa mũingĩ ũrĩa ũtuaga matua ma kwĩrigita thutha wa kuona ndariri nini cieyumĩria ciĩga-inĩ ciao cia thiri. Anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ marĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa gwetha anja ĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ ng'ima ĩgĩtarĩria ũgwati ũrĩa ũroka kumana na kwĩyũkĩrĩria kwa mĩrimũ ĩngĩ o ta ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.